Hello, hello, hello. Aya, Jane, nĩwe wakĩhotanĩra ciringi ciaku 300,000. Ĩkorwo nĩ ũragĩtũigua, tondũ ndigwĩciria nĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩiguithania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jane agakĩhotanĩra ciringi ciake 300,000. O tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mũtambo-inĩ, ndĩkĩrora andũ arĩa makĩnyitanĩire na ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkinyũkia ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩna Michael Mbũgua wĩ kũrĩa mwena wa Coventry, UK. Maina Kĩhumo na mũgeni waku etagwo Mbũgua Ng'ang'a, geithĩkai mũno. Ũkaiga nĩ ũratũnyita wega mũno makĩria. David Kamau wĩ kũrĩa Buruburu Phase 1 nĩkuo ũratwamũkĩra ũrĩ, nĩ ngatho nĩ gũikara mũtambo-inĩ. Ruth Karani onawe wĩ kũrĩa Kamae Gatinga-inĩ, ũgagĩtwamũkĩra wega ta wega. Mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Anthony Mwangi, onawe gaikuona. Peter wa Gacoco wĩ kũrĩa Umoja 3 Baraka Estate, ũraiga twĩ hamwe mũno makĩria. Erastus wa kũrĩa Limuru, ũraiga Kameme TV iko well represented gũkũ Limuru. Limuru kũhana atĩa? Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũtanaheirwo na kĩheo kĩa mbura kana kwanyu nĩ gũkĩrĩ na mbura. King Isaac wĩ kũrĩa mwena wa Gilgil, good morning. Ibrahim Ndung'u wĩ Kĩnarĩ, onawe wĩkuo mũno makĩria, nĩ ngatho. Ndegwa wa Nyambura, ũkaiga ũgeithĩrio aikari othe a kũrĩa kaunti ya Nyandarua, na ũkaiga wĩ kũrĩa mwena wa Kabati nĩkuo ũratwamũkĩra. Mary Hector kama kawaida wĩ kũrĩa kĩa Mwangi kĩa Mũrĩ Gaturi, nĩ ngatho. Na Gĩthĩnji wa Mũthumani, ũkaiga good morning. Esther Castro nawe wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, nĩ tũrakũnyita wega ta wega. Chege Karanja na Wangari Matharĩ-inĩ kwa mbarĩ ya Gĩcane nĩkuo ũratũnyitĩra wega, loud and clear. Wa Gĩcũhĩ wa Ituramĩro nawe ũkaiga wĩkuo mũno makĩria, watching. Karũgũ ũkaiga ũheanĩrwo pole kũrĩ famĩlĩ ya Wacera na mbarĩ ya Mara mekagwathi nĩ gũtigwo nĩ ithe wa Cera kana Mbũkũ. Poleni sana na mwathani akĩmũhe kũũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũkĩrĩ na ihinda iritũ. Triza Jabi, good morning my good people, looking good, asante sana. Salimikeni hewani, nĩ twageithĩka na ũgakiuga wĩkuo mũno makĩria na nawapenda sana, asante. Na mũndũ ũgũgĩtwo John Tesuzi Boy na Ngai kuona na we onawe ũthiĩte na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na tũrĩa ndagĩkwĩra, nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ matiganĩte, maũndũ makĩgiĩ ũteti, maũndũ makĩgiĩ ũtongoria, ona maũndũ makĩgiĩ economy ũrĩa ĩgĩikaire, tondũ maũndũ mau mothe nĩ mathiaga makuruhanĩtie. Economy ĩgacĩraga kana ĩthrivaga bũrũri wĩna ũteti. Rĩrĩa ũteti wa kũu wĩ mwega kana rĩera rĩa ũteti rĩkĩrĩ rĩega, nĩ economy nĩ ĩhotaga gũkĩgacĩra. No maũndũ maya merĩ ngwĩraga nĩ makuruhanagia, naguo ũteti toguo ndagĩkorwo nĩ ũkĩhutagia economy mũno makĩria. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩyũria maũndũ magĩikaire atĩa, rĩera rĩa ũteti rĩikaire atĩa, na mũno makĩria rĩera rĩa ũteti hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtarũ gĩa gatagatĩ kana gĩa Central Kenya, mũndũ kũndũ tũgĩtaga mwena wa kĩrĩma, tondũ nĩ gũkoretwo na ndereti igĩtiganĩte cikĩgiĩ kana hihi kwĩna nĩ twĩ hamwe, kwĩna mũtongoria ũngĩkĩiyũkia wathani na maũndũ ta mau o mothe, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wakwa nĩ gũgĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta, na mũno makĩria ũkorwo ũgĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa ndereti icio tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Of course no tũgĩkiumĩrũka maũndũ makĩgiĩ national government kana thirikari nene na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũu, na ũtongoria ũragĩthiĩ atĩa, ũgai wa mbeca ũragĩthiĩ atĩa, na maũndũ matiganĩte. Na oho ona thirikari cia county nacio no tũgũciũka tũgĩcirore nakuo ũrĩa kũragĩthiĩ county itiganĩte. Nĩ tũrakĩona ũteti ũtiganĩte mũno kũrĩa kaunti ya Kiambu, nakuo nĩ he na maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Koguo na mau mothe no tũgũkorwo tũgĩgĩtereta nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya gũgũgĩikara atĩa, na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ ambunge, mawatho marĩa marathondekwo, maũndũ marathondekwo megiĩ magoti, tondũ ririkana ambunge nĩo makoragwo marĩ very key hakinya nĩ gũtetera Wanjikũ, hakinya nĩ kũhĩtũkia mawatho, hakinya nĩ kũgũithia mangĩ bills ciatwarwo. kũrĩa mbunge, acio nao makoragwo me our voice piece, kana makoragwo marĩ mĩgambo itũ kũu. Koguo nĩ wega onao tũgaikara tũgĩkĩroraga, tondũ mawatho marĩa mekũhĩtũkia kana mekwaga kũhĩtũkia nĩmo megũka kũhutia Wanjikũ kana ithuĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Koguo nĩ wega nao tũikaraga tũgĩkĩroraga maragĩtũmũrĩka na njĩra ĩgĩtariĩ atĩa. Niĩ no gũgũtemera ĩ kana gũgĩkũhutĩria mamwe ma maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, tondũ atongoria aitũ nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkinya thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkĩrĩ na Julia Chege, mũthathai wa maũndũ ma kĩũteti, nĩ tũkĩrĩ na Kamau Banya kana Willy kuma kũrĩa gwitũ Kĩambaa, nake akĩrĩ o gũkũ, koguo nĩ megũkorwo magĩkiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Kama kawaida ngwĩraga niĩ ndithiĩte haraya nĩ kweherera mũndũ gwitũ Maina Kĩhumo nĩgetha akĩoerere mwaro ciahanda thaa igĩrĩ na ndagĩka igũrũ njũke nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria, tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ magĩikaire atĩa. Koguo ngũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyera mũtambo, na we ũkĩrĩ hau mũciĩ ũngĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ ngatho no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũgerera 21182. We ũngĩtũnyitĩra kũrĩa online no ũtũnyite kũgerera mũtambo witũ wa Kameme TV Kenya harĩa mwena wa Facebook, no ũkorwo ũgĩtũnyitanĩra na ithuĩ, na ona ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa X no ũkorwo na ithuĩ ũgĩkorwo ũgĩtwanyitĩra kũu, koguo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Koguo kwa ihinda rĩrĩ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkorwo ngĩnengereria Maina Kĩhumo mwaro, na ngwĩraga nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũgũtwarĩria, rĩrĩa tũgũtereta nawe tũkona mawoni maku, tũkamenya ũrauga atĩa, tũkamenya mũhũa waku ũtariĩ atĩa. Koguo no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra toguo ndagĩkwĩra, nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania. Koguo ihinda rĩrĩ ngakũria na njĩra ya gĩtĩo nengerie Maina Kĩhumo mwaro ikereka-inĩ rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ, atũkinyũkithie ikinya gwa ikinya, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Oya, thank you. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitana na ithuĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Thank you noni mwarĩ wa ng'ethe nĩ tondũ wa ũguo wakorwo ũgĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu mwena ũcio. Thaa ici twoka nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩa tũgũthondeka bũrũri ũyũ, nĩ tondũ nĩ wakwa na nĩ waku, na twaiguithanirie haha tũkiuga ithuĩ tũtiĩthama, koguo arĩa angĩ nĩo marĩthama matũtige gũkũ. No nginya tũthondeke, nĩ tondũ tũtingĩkĩiganĩra ũgeni-inĩ tũkĩrĩ ithuothe, na ningĩ tugaga east or west, home is the best. Koguo no nginya tũgĩmenye mũciĩ maũndũ nĩ mega. Ona inyuĩ mumagarĩte nĩkĩo mwĩroragĩra mũrĩ o kũrĩa mwena nda ya thibora, mũgakĩenda kuona ũrĩa maũndũ na mũciĩ maikarĩte. Ta mũthuri mũrata wakwa hĩndĩ ciothe kumagara no nginya anjũrie Kenya kũhana atĩa. Ti kũũru. Aya twĩna mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Julia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Kangema. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake merĩ matatũ megemainie maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria, mũthenya maũndũ megiĩ ũtongoria. Twĩna Willy Banya, mũrata wakwa haha kuma gũkũ Kiambu, gũkũ kũu nĩkuo ũrutagwo mwĩruti. Thank you, karibuni sana. Asante Thank you. sana. Aha. Ĩni. Ona ũkĩrutagwo mũruti kwakanaga ndoo, no nĩ wega nĩ twambe wambe ũgeithie mwĩroreri. Ehe. Julia, no tũkĩmenye gũitanga maũndũ maikarĩte atĩa? Thank you mũno, Maina na mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na njoke ngĩkũririkanie kũrĩa gwitũ Mũrang'a tũtirĩ na maũndũ maingĩ, gũtirĩ na ngahĩha tiga o tũmaũndũ tũnini na tũtikĩagaga, no tũrakĩruta mawĩra marĩa tũkĩrutaga, na nĩkuo nyumĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ, ngwĩciria nyumire thaa 10 nĩguo hote gũkorwo ndĩ haha. Nĩ wega mũno. Rĩu ngoretwo ndĩ kũrĩa niĩ ndũma-inĩ, ngĩhanda ndũma, ngĩka maũndũ ma value addition, twĩna atumia kũu na athuri kũu, na maũndũ ma gender based violence. Ngwĩciria nĩ wonete Mũrang'a nĩ tũrathiĩ tũgĩikaikũrũkaga, tondũ nĩ tũrahota gwĩka kũiguithania andũ makorwo matirĩ na maũndũ maingĩ. No Kenyans bado gwitũ Mũrang'a, tondũ they are Kenyans na Kangema, andũ mena thĩna mũingĩ mũno. Kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ gũtirĩ na mbeca, aciari nĩ mararĩra ũhoro wa thukuru, aciari nĩ mararĩra ũhoro wa mathibitarĩ, aciari nĩ mararĩra ũhoro wa ona gũtirĩ tigiti mũndũ na matiraceranĩra, kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mbeca na ndiramenya harĩa cithiĩte. Tũgũkorwo tũkĩũrania haĩ. Kwa Willy nĩ amenyete karĩa Okorwo Willy gacĩra karĩa wĩna mũhwa. Rĩu ona Julia rĩu nĩ amakia njiguĩte gwaitanga gũtirĩ mbeca rĩ, Gwitũ gũkũ kũngĩ gũkĩhana atĩa? Ithuĩ kuga atĩ nĩ gwakũiguĩrwo tha. Tamba twĩre Kiambu kwerwo atĩa? Kiambu rĩ, Kiambu gũtirĩ na thĩna. Ona gũkĩakanaga ũrĩa tugaga wa ngasi wa blue. Kĩndũ kĩa mbere ngavana wa Matangi nĩ aregire kũgũraga guoya. Tondũ ũngĩgũra guoya wĩ mũtongoria ũgũtũra ũtwaragwo mwena ũyũ, ũgatwarwo mwena ũyũ. Rĩu nĩ ambire akĩhinga matũ, akiuga arutĩre Wanjikũ wĩra, ũkaigua rĩu aya nĩ maramũhũra gĩsiasa, no rĩu we nĩ arakĩmenya acagũrirwo nĩ andũ, ti ambunge mamũcagũrire, nĩ andũ mamũcagũrire, tondũ harĩa mĩaka 5 yathira no tũkamũigĩrĩra kabirũ, na tũtikerwo nĩ ambunge ũrĩa tũgũthurana, tũkaigĩrĩra mũndũ o kabirũ kũringana na wĩra wake ũrĩa arutĩte. Koguo Kiambu gũtirĩ na thĩna mũingĩ ũguo, tiga rĩu tũnegene twa siasa here and there, no as far as wĩra nĩ ũrarutĩka, gavana wa Matangi no aragĩthiĩ na mbere na gũtwarithia bũrũri wega wa Kiambu. Na Maina nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Kwaga ũmenyo nĩ darkness, na darkness ĩthrivaga kĩndũ gĩtagwo ignorance-inĩ, na ũtheri nĩguo ũgĩ. Ũgĩ woka nduma no gũthiĩ ĩthiaga. Rĩu nĩ tũranjirie organization ĩretwo a Christian Civic Education. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũheana civic education, ti kũndũ kũngĩ, kanitha-inĩ peke yake. Tondũ ithuĩ twĩĩtaga Christians, nĩ ithuĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ithuĩ tũikagia kura mũno, nĩ ithuĩ tũhenagio raithi mũno. Na rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo no wende twarĩrie metagwo atĩa, acirika aku ũtanahunjia, tondũ tũrenda ũtanahunjia ũgatũhe ndagĩka 10, nake mũhunjia agacoka akarũgama, nĩgetha tũkarĩa cia kĩroho na tũkarĩa cia bũrũri, nĩgetha mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũikia kura harĩa 2027 tũgakorwo tũimpatĩte ũgĩ wa bũrũri na mĩkĩre ya maũndũ na duty na responsibility ya mũndũ ũrĩa ũikagia kura ĩ, nĩgetha tũtige kũhenio. Koguo nĩ ngũkĩenda gũkĩra atungatĩri arĩa mokĩra rũcinĩ gũtwĩrorera, mangĩrĩkia no makĩnjarĩrie harĩa Facebook page-inĩ yakwa, magĩtũ invite tũthiĩ twarĩrie cirika na tũrenda o ndagĩka 10 tu ũtanahunjia, ithuĩ tũgakorwo rĩu twarĩkia nĩ ithuĩ tũraca mũhunjia. Nyoka. Na Jerusha onake no tũkũmũikia hau. Julia. Ĩ, tondũ nĩ mũthomi wa mabuku, nĩ mũtumia mũgĩ mũno ũyũ, no tũkwenda akorwo programu-inĩ ĩyo. Rĩu tũgũka kwanyu Mũrang'a, tũkahe andũ kiugo na tũgagĩta mũhunjia Niĩ nĩ hunjia. ngũmũ introduce kwĩ bishop wakwa na nĩ njũĩ nĩ anjĩndorera. Ah, very Na nice. ndangĩkorwo na thĩna wa ũndũ ũcio. Ah, very Tondũ nice. nĩũramenya rĩu rĩ, ta rĩu waria kaũndũ very, very important, kaũndũ kega mũno, na andũ aitũ a Central Kenya, andũ aitũ a Central Kenya me mbeca nyingĩ mũno, me kĩo kĩingĩ mũno, mokagĩra tene magathiĩ kũruta Kwĩyethera. wĩra, ona no makĩinire tũgokĩra tene, maũndũ ta macio. No hĩndĩ ĩrĩa andũ a Central Kenya matahũthagĩra hakiri ciao, no hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gwĩka atĩ kũvote, matigaga hakiri ciao mũciĩ. Ah, macitigaga rĩrĩ harĩa kĩrathi-inĩ. Aca, matigaga mũciĩ. Matiga mũciĩ rĩ, marĩkia kũvoti rĩ, magacoka magoka. Rĩu mũndũ akoya hakiri ciake akauga, anga nĩ atĩa tweka? Nĩ kũhenio nĩ atongoria, Jerusha, Julia, tondũ rĩu tũngĩũka ndeto-inĩ ĩyo rĩ, ona kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ta Raila Odinga, thaa ici ndĩrona nĩ arĩtie thĩinĩ wa ngathĩti, nĩ akĩaria ũhoro wĩgiĩ maciĩranĩro kwa gũkorwo igĩkinyanĩra, nĩ atĩ maita maingĩ thĩna ndũkoragwo arĩ mũikia wa kura, ĩkoragwo arĩ mũheani wa ciĩranĩro, nĩ tondũ nĩwe ũtareka ũrĩa akorirwo akĩrĩra mũndũ. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga tũthurane thutha wa mĩaka 5 rĩ, nĩ gũkorwo na tũgacenjia rĩ, nĩ gũkorwo mũtongoria kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo tikĩo atũrehera hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũmũhe itĩ. Na nĩrona kwa Azimio nĩ gwakanĩte mwaki. Rĩu rĩ, nĩwamenya he kĩndũ twĩtaga marketing na wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka marketing rĩ, ona no uge kahũa gaka ke nĩ value added na kĩ, andũ nĩ mekaga iũndũ icio ciothe. Wona warĩkia gũkagũra rĩ, wona ũkĩnyua rĩ, ũkauga haiya, ĩ kahũa gaka noguo ndĩrerĩtwo kena chamomile, ga ũgakora gatirĩ. Koguo rĩ, ũteti witũ rĩ, ũkoragwo ũgĩkwo marketing, na tondũ ũteti witũ nĩ wĩ goro mũno, ũgakorwo nĩ politician gũthiĩ gwetha gĩtĩ, mũndũ ũretha gĩtĩ agwo nĩ akaheagwo gĩtĩo na akarutĩrwo ngũbia, tondũ gwetha gĩtĩ kwĩ hinya mũno na kwĩ goro mũno, na nĩkĩo akenya nginya rĩrĩa magetĩkĩra. Gũkorwo magĩcagũra andũ na ti mbeca maracagũra, tondũ andũ macagũraga mbeca, ona gũtirĩ maũndũ maingĩ mekaga. Aca. Nĩ ũrĩa ũkũruta kanyamũ kaingĩ, na tũgagĩcoka tũgagĩkora kwĩna kĩndũ twĩtaga wave. Wave ĩngĩũka rĩ, wave ĩngĩũka ĩkorwo we ndũrĩ mwena ũcio rĩ, nĩwona we nĩwaumĩra. Koguo andũ aitũ rĩ, nĩkĩo ndĩramena nĩ ngũmacokerera haha rĩ, na niĩ ndiramacinũra kana kũmarĩria ũru rĩ, rĩrĩa ndanona niĩ manatiga hakiri ciao mũciĩ rĩ, no rĩrĩa marathiĩ kũ vote. Ĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ, makoragwo nacio, no hĩndĩ ya voting magũtirĩ ũkoragwo. Aca. After that auga haiya, ĩ nĩ atĩa tweka rĩu rĩ? Immediately after one month rĩ, ndĩrona mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩekire better. Mũtieterere mĩaka ĩngĩ 5 wona mwatiga hakiri nyingĩ mũciĩ. Tũngĩacagũrĩte Julia. Gũtirĩ makiuga ũguo, koguo kaba meterere rĩu mĩaka 5, wona mekora ũguo rĩ, tũtũre oro ũguo. Na nĩkĩo ũrona ona kwĩna mbeca nyingĩ ũcio ta rĩu ici ndĩrona haha ciongereirwo nyingĩ mũno, ĩno ici cirathiĩ parliamentarian. Andũ aya nĩ meyendete mũno, na nĩ njũĩ andũ aya ona mũkorokere rĩ ũrĩ igũrũ na hamwe nĩguo marĩa ceke kũu kamarĩaga kĩ o hatikabagĩrĩ. Niĩ ndĩrongera tondũ nĩndĩrona kaniĩ nĩ ngĩrĩaga tũnyamũ tũ. Maina, ũtanauma hau rĩ, he point warehe very important, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno the system cia thĩ ĩno ibĩvaga mũndũ ũrĩa ũhenanagia. We wahenio, you become a victim. We ta rĩu Jesu rĩ, harĩa ũhoro-inĩ wa kĩambĩrĩria rĩ, Adamu aingatirwo mũgũnda nĩ ũndũ wa kũhenio. Koguo rĩ, ũngĩkorwo wĩ mũkĩgu nĩ ũhenagio, na andũ aya metagwo atongoria rĩ, tondũ nĩ andũ ogĩ, nĩ andũ mena wara mũingĩ gũgũkĩra. Koguo we wahenio rĩ, ũrahenio nĩ kũnyiha. Na nĩ njĩrĩga gũkũhe karũgano hĩndĩ ĩmwe, mũthenya ũmwe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, tene mũno rĩ, ndĩ mũnini, ndarĩ, I think ndarĩ kĩndũ form 1 hau ũguo, form 2, ngĩheo mbeca ngagũre macati ma mũtumba, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ. Anga ciarĩ anga ciringi 700 hĩndĩ ĩyo, ciakĩrĩ mbeca nyingĩ we. Ndakinya kũrĩa ngĩkora andũ arĩa mathakaga kamarĩ, nona kandi ĩrĩa maugaga ĩno nĩ ya mbeca, ĩno ti ya mbeca, arabu agagĩkuonia, agacoka akagũthithia thĩ, agathiũrũrũkia ũũ. Niĩ na nĩ nderĩtwo niĩ thiĩ ngũre cati ciakwa njĩkĩte atĩa, nyinũke na ndikarie na mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire hau niĩ ndona rĩ, o gũkuhĩrĩria tu niĩ ngĩona ndĩ sure nĩ ndona ĩno nĩyo ya mbeca, ndĩyeka atĩa, Nĩyo igĩrĩrwo. Nĩ yaigĩrĩrwo. Ngĩamba ngĩigĩrĩra merĩ, kũhingũria ũũ rĩ, ngĩkora tiyo. Agĩka rĩngĩ ũguo, ndĩ sure ĩno nĩyo, na andũ makĩnjĩra, we ndũigĩrĩre ĩno, anga nĩyo. Na niĩ hakiri ciakwa nĩ cianjĩra rĩrĩkũ. Na nĩ ũrona? Na nĩ ndĩrona. Ndakwĩra kuma Wangigĩ nginya Rwaka rĩ, ndathire magũrũ Ũtarĩ ona- itarĩ cati na nginya itarĩ fare. Ndakinya mũciĩ, mami anjũria kũrĩa cati cirĩ rĩ, ndamũhe rũgano, anjũririe atĩrĩrĩ, na niĩ nyonaga ta wĩ mũndũ wĩ hakiri rĩ, ta gwathiĩ atĩa? Koguo rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkwanjia gwĩka njuti ĩyo ya civic education, kwamua andũ aitũ na ũgĩ na kĩrĩa magĩrĩirwo kũmenya na kĩrĩa magĩrĩirwo kũrora, nĩgetha matige kũhenagio, nĩgetha tũtige thaa ciothe no gũikio tũikagio mũgũnda nja wa Edeni ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa matunda, no nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ na kũhenio rĩ, tũgakorwo tũtũraga nduma-inĩ. Oho. No rĩu Ĩni. Mheshimiwa Banyari, ũtarona wĩra ũrĩa mũrenda kũruta nĩ gũkorwo wĩ mũritũ mũno, tondũ rĩrĩ, andũ arĩa magĩrĩirwo kũruta wĩra wa civic education bũrũri ũyũ rĩ, nĩ IEBC. Na rĩu wa mbere IEBC ĩna mathogothanio maingĩ mũno, ona tũtirĩ na Chebukati wa 2027, commissioners matirĩ mareka atĩ Maraformwo. Maraformwo. Na rĩu rĩ, constitution na rĩrĩ, we are time barred, tondũ tũragĩrĩirwo gũkorwo tũthurĩte commissioners na ĩrĩ constituted rĩu thaa ici rĩ, tiga no harĩa Gũkĩrĩ na nandiko kaĩ wariganĩrwo. Rĩu nandiko nandiko rĩ, nĩ ĩrandresire maũndũ ma Wanjikũ, nĩ ĩrandresire maũndũ ma economic empowerment, nĩ ĩrandresire ũhoro wa ng'aragu, nĩ ĩrandresire cost of living, nĩ ĩrandresire maũndũ maya ma IEBC. No tondũ tũrauma ũhoro wĩgiĩ thirikari rĩ, reke tũcoke handũ hangĩ na tũkũiga ũhoro wĩgiĩ atongoria ũrĩa rĩngĩ matũhenagia. Ona aya magĩthiĩ bara rĩ, matwĩrĩte maũndũ macio Julia arauga. Na mũtikoa kũhenio tondũ No rĩrĩ nginya makorwo makĩhingio nĩ marahingire aya tũngiuga andũ matehĩngĩcire nĩ mehĩngĩcire onao rĩ, nĩ tũrahenirio. Ta rĩu Maina Andũ niũ nĩ ahenie na njĩra nene. Na wa mbere nĩ andũ aitũ a Murang'a, MPs aitũ a Murang'a, na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno, na nĩ ndĩramenya nĩ manjindorera, na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno, na nĩo marĩ kuo na ndirarega. No rĩrĩ, mũtingĩhĩtũkia bill mũcoke gũka gũtwĩra tũtikarĩhe igoti, na nĩ inyuĩ mũrahĩtũkirie. Koguo nĩ Wanjikũ mũrenda gũkorogocania kĩongo, na ndĩrenda kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Murang'a, andũ aya moka kũmwĩra mũtikarĩhe igoti rĩ, inyuĩ mũrĩhe igoti, tondũ wa mbere nĩo marahĩtũkirie. Na ũguo ũguo marenda kũmwĩra rĩ, macoke mbunge watho ũcio weherio, nĩguo rĩu tũkĩmatue serious. Koguo rĩ, no nginya andũ maikare makĩhenagio, tũkahĩtũkia watho gũkũ, tũgacoka tũkamwĩra ĩhĩ, mũtigeke ona wona warega kũrĩha igoti ũkũnyitwo. Ũgĩe na mathĩna maingĩ, koguo rĩ, kaba kũrĩha igoti. Akorwo ti ũguo, mũtongoria waku agĩũka gũkwarĩria ũmwĩre atĩrĩrĩ, aca. Ta rĩu Maina rĩ. Ũkĩaria rĩa amba ũinũke, tiga gũtũhe icio, tondũ icio itiratũteithia. Ĩ tondũ nĩo marahĩtũkirie maũndũ macio, ndũngĩhĩtũkia uge gwaku gũtikanaingĩre mũgeni, ũcoke ugage ageni maingĩre. Na we nĩ ũramenya biũ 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 we nĩwe wĩna wĩna bungũro. Koguo hecimu aitũ rĩ, nĩo marahĩtũkirie bill ĩno. Na marekĩra sign na tũkĩandĩkĩrwo ngathĩti-inĩ arĩa mauma kuo kũvoti na arĩa matauma kuo. Na mũthenya ũngĩ makiuga kĩrĩa kĩra arĩa matarĩ kuo kĩrĩa kĩratũmire makorwo matirĩ kuo. No rĩu aitũ tondũ nĩo marekĩrire sign rĩ, matige gũka gũtũnogia hakiri. Nĩ tũnogete. Andũ marenda ũrĩa magũthiĩ na mbere. Maina, hĩndĩ ĩrĩa ũraigua Julia akĩaria ũguo rĩ, nĩ andũ aigana moĩ ũguo? Nĩ andũ Nĩ andũ aigana moĩ atĩ wĩra wa mũmbunge nĩ kwandĩka mawatho, kũ-amend mawatho na kũgũithia mawatho? Rĩu mahatũkia watho kũrĩa mbunge rĩ, magoka ground kwĩra andũ aitũ o ũrĩa ndĩrakwĩra ũrimũ, ũrimũ no mũhaka tũnine Mount Kenya. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maninire kĩndũ gĩtagwo slavery rĩ, marĩ andũ mũgwanja, John Wesley na team yake. Maikarire thĩ makiuga atĩrĩ, nĩ andũ marĩ ahonoku, makiuga atĩrĩrĩ, na kaũndũ gaka rĩ, niĩ ndirona tarĩ ka Ngai, tondũ all men were created by God and equal. Nĩ twanjie campaign ya anti slavery, ya human traffic. Na Maina, they were very successful in their call. Hatirĩ mũndũ wa nĩ gwĩtũma metũmire. Na ũmũthĩ ũyũ rĩ, thĩinĩ wa thĩ rĩ, andũ acio nĩ tũma celebrate-aga nĩ ũndũ wa kaũndũ kau mekire atĩa. Tũtiririkanaga biacara iria mekaga, tũtiririkanaga atumia na athuri arĩa mamahikĩtie, no nĩ tũririkanaga kaũndũ kau kamwe tu mekĩire humanity. Tũkauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ Mount Kenya twĩna duty na responsibility. Ithuĩ tũkaga haha TV-inĩ na radio, tũgaikara thĩ andũ aitũ magatũthikĩrĩria. Nĩ tũkwenda rĩu twanjie gũkunũra hakiri cia andũ aitũ kũrĩa, tondũ ignorance nĩyo ĩtũmaga tũhenio, Maina, nĩyo ĩratũma wone maheni maya mothe magĩka. Na nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe, Maina, hĩndĩ ĩrĩa ũkuona andũ aya manjia rĩu gũthiũrũrũka gũkũ na tũmĩbira, na rĩu watho kũrĩa nĩ wahatũkirio, nĩ tũgũtinio mbeca cia icio mahatũkirie. Hĩndĩ ĩrĩa wanjia kuona magĩthondeka tũ tournament rĩu twa siasa, tondũ nĩ maramenya andũ aitũ nĩ matiũĩ, magũthiĩ makenio nĩ mĩario ĩrĩa andũ acio ciana wanasiasa megũthiĩ marie iharo-inĩ icio cia mĩbira, ma excite andũ, ĩ mauge Ruto nĩ mũru, na Ruto hatirĩ handũ ekire atĩa, ahatũkirie bill ĩyo. Tũkauga atĩrĩrĩ, bwana Maina, nĩ tũgũthiĩ nĩgetha mathiĩ gũtwara tũmĩbira tũu marenda gũtwara tũkahĩngĩce andũ aitũ rĩ, andũ aitũ makamera atĩrĩrĩ, tũtirarega nĩ tũgũthaka mũbira, no nĩ tũkwenda kũmũria atĩrĩrĩ, watho nĩ inyuĩ mwahatũkirie kana nĩ inyuĩ mwatahũtũkirie? Next time mũgĩũka rĩ, reke tuone mũthiĩte kũgũithia watho ũcio kana mwamendete watho ũcio kana mũrehete watho ũngĩ mwerũ, Maina. Na reke njũke ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, na rĩu siasa nĩ cianjia, na maũndũ maya mothe ũrona magĩkĩka ũguo rĩ, nĩ tondũ Raila nĩ araingĩrire thirikari-inĩ. Raila gwatuĩka rĩu nĩ anjia kũhana ta anjia kwendũcwo, rĩu nĩ ahana ta acoka mwena wa thirikari, rĩu nĩ matiga kwanjia ũhoro wa shares, rĩu nĩ manjia kuga tũnyitane. Rĩu ti shares, rĩu nĩ twĩke atĩa? Nĩ tũnyitane nĩgetha tũmanyi irimũ inyitane nĩgetha magacihũthĩra rĩngĩ 2027. Tũkauga icio ciũria nĩ tũkwenda ciũria, na twĩre andũ aitũ the next progressive thing megwĩka andũ aya, Maina, mekwanjia kũ revive twama gũkũ. Matwĩre rĩu kama gaka getagwo anga, ndigũcigweta ciama icio, manjie kũhana nĩ ta manjia gũ popularize ciama icio. Ti ũndũ wa Wanjikũ wa Mount Kenya, nĩ ũndũ wa siasa, mathiĩ na mbere na kũhĩngĩca Wanjikũ wa Mount Kenya. Na nĩkĩo tũrauga ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na speed nene mũno kwarĩria andũ aitũ kũrĩa makanitha-inĩ, kũrĩa maikaraga thĩ makaheo ũhoro, onakuo maheo ũhoro nĩgetha matige kũhĩngĩcagwo. Angĩkorwo tũraga kanitha-inĩ nĩgetha tũkorĩra kanitha-inĩ nĩgetha ngoma ndagatũhĩngĩce rĩ, tũtigire ona ngoma ingĩ ciĩtagwo andũ wanasiasa cikoragwo cikungĩirie andũ wara, onacio tũkahota gũcikũma na kĩ na ũgĩ. Aha. Ĩni. Aya, thank you, We thank Banya you. ũreta Na, wanasiasa ngoma. Ngoma rĩ, ngoma ngoma rĩ, ngoma tũgĩcokereria. ngoma ti mũndũ kana ngoma ti kĩndũ kĩũru. Ngoma nĩ mũndũ, nĩ kĩndũ gĩa kũhĩngĩca andũ, Kana nĩ tondũ gĩkũyũ. wĩra wa caitani nĩ kũhĩngĩca andũ. Aya, Koguo niĩ ndiremeta atĩ Waing'a kana ũrĩa aca, mũũru, nĩ roho wa ngoma wa kũhĩngĩca andũ. Aya, Na rĩu thank you, rĩ, andũ thank you. tũrogia mahenio tondũ rĩu rĩ, ũguo nĩguo mendaga. Tareke twambe tũrore tũmũrĩke rĩu ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari na ũrĩa mũndũ maikarĩte. Hena issue ĩkoretwo ho mũno makĩria na ĩrathiĩ na mbere ya maybe ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩũra, na hena issue ĩno ya maũndũ megiĩ corruption ta ĩrĩa ĩthirũkĩirie NHIF, na tũkerwo ũrĩa mabirioni ma mbeca makoretwo makĩũra. Mũthenya wa ira tũraragia ũhoro wĩgiĩ Linda Mama, ĩhana gũkorwo ĩgĩkobobana nĩ tondũ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrutwo nĩ tondũ wa mũtaratara ũcio gũtikoretwo kwĩna cio kana itikoretwo ikĩrutwo, na ũguo kwĩna mbeca nyingĩ mũno makĩria iria mathibitarĩ marenda, na ũguo both private na public maroiga rĩu mũtaratara ũcio No ũkĩrũgamire ndũgũkorwo ũkĩruta wĩra na haha hena mũtaratara mwerũ ũyũ ũragĩũkire na thirikari. Wacikũ. Ĩĩ, o ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha tũtigane na NHIF tũhĩmbĩrie mũtaratara ũyũ mwerũ. No mũno makĩria Mbarangi ngwendaga tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ corruption ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kana thirikari nĩ ĩronania commitment cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahũrana na corruption na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Rĩu ngwĩciria ĩndĩ twaria ũhoro wa ungumania wa mbeca cia mũingĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ũhoro very emotive kana nĩ ũhoro ũkoragwo ũgĩtũma andũ maigue kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ ndũngĩkĩ imagine atĩ birioni cigana ũna nĩ ciora, atĩ cirarĩ cia gũthondeka mandawa, cirarĩ cia kũrehe equipment na nĩ ciaga. No niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ ũrĩa kũhana, o mũndũ arehurĩria na hake. Na ndĩraiguire, ndiũĩ kana nĩ Mheshimiwa Mbaya ndĩraiguire akiuga atĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa. Rĩu ndarigwo rĩ, rĩu ithuĩ tũrarĩa kĩ? O mũndũ he kĩrĩa ararĩa, ta rĩu tũnyuire gacai mũndũ kĩroko. Rĩu rĩ, thirikari hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mbeca nĩ irora, number one nĩ ũhoro wa spending na mathabarĩ maingĩ. Mathabarĩ maya marathio gũkandĩkwo atĩ gwathio Mombatha, nĩ mwandĩka riboti na ta rĩu ũhoro wa NHIF, ũkona experts nĩ matwarwo Mombatha, makandĩka, yakinya Nairobi gwatuĩka aca, ĩyo tiyo ĩrarĩ njega, tũthiĩ Naivasha, tũgathiĩ Naivasha, tũkandĩka riboti ĩngĩ, aca, rĩu nĩ gwĩtanwo town hall, gwetanwo town hall rĩ, rĩu no mbeca cirathiĩ cigĩthiaga ũguo, na mbeca ici wonaga cikĩheanwo tuge 1000, 200 ũguo, icio nĩ mbeca itangĩhota kũ account-ĩka, na nĩkĩo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũ run institutions na public participation ĩrĩa ĩkagwo nginya experts makaheana uge wao, ta rĩu ũhoro wa NHIF, the public has spoken na makaheana, na niĩ tondũ ndindaga mawĩra ma advocacy na lobbying rĩ, nĩ njũĩ ũrĩa twa recommend-ire, no rĩu ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, document ĩrĩa twatwarire rĩ, na ĩrĩa Mbanya gũtwara rĩ, icio ciothe cigaikio oro gũkũ thutha, harĩ arĩa makoretwo marĩ a thirikari rĩngĩ marandĩka nyamũ ĩyo, koguo ona magĩũka gwitũ rĩ, gũtũria ciũria rĩ, nĩ mũthenya ũcio nĩguo marĩe mandathi marĩa maheanagwo mĩkawa-inĩ, maĩ marĩa manyuagwo mĩkawa-inĩ, marĩe ranji yao, na ũhoro ũcio ũthire. No to be honest, ona amwe ũgĩ present, ona matikoragwo magĩthikĩrĩria matiguaga ũrĩa ũrauga, tondũ makoragwo marĩ prejudge. Koguo rĩ, wa mbere corruption, niĩ ndirauga mũnene wa bũrũri, mũnene wa bũrũri is committed, nĩ e committed kũhũrana na ungumania. But andũ arĩa me around him rĩ, na tondũ tiwe ũkĩrutaga wĩra wothe rĩ, we nĩwe mũnene wa bũrũri, ndangĩkorwo arĩ head NHIF, ndangĩthiĩ NSSF, ndangĩthiĩ kwa maguta, ndangĩthiĩ, arĩ handũ hamwe. Na koguo andũ arĩa marĩ around makoragwo ona ngwĩciria kaingĩ makĩarĩrio nĩ president mamũroraga ũguo makamenya we ongea tu, lakini sisi tunajua. Na nĩguo kũhana, na government is an ongoing wheel, is an ongoing wheel. Koguo no wone ta rĩu andũ aingĩ marathurirwo, no wone ta rĩu MP fulani nĩ athurwo a certain constituency, no tondũ nĩ arenda kuonia Wanjikũ wa kũu we nowe na nowe ũrĩ hakiri rĩ, akambia gũtharũrania maũndũ marĩa marĩ kuo tene, aga take mathaa maingĩ mũno kana mĩaka mĩingĩ mũno angĩhota kwĩhanda. Na nĩkĩo mwaka wa mbere ũrona tournament icio cikĩrehwo, na no nginya irehwo tondũ Wanjikũ nake rĩ nĩ arenda kuona mũmbunge atĩ amuone, ĩĩ ũcio mũhecimwa witũ nĩ arenda kũmuona. Nake mũmbunge ũyũ rĩ, ũngĩthiĩ mbere ya andũ rĩ, wona wakora andũ gatutu rĩ, na angĩkorwo gũtirĩ ũndũ mũreka nao rĩ, ũrĩcoka ume hau atĩa? No makũhũre mahiga tondũ andũ acio marenda kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo tournament reke ngwĩre Mbanya, no nginya cirehwo, mĩbira no nginya ĩrehwo, mateng'erie, mahĩngĩcwo hau ũguo, anake ta atatũ ũguo atano ũguo maheo mũndũ ngiri igĩrĩ igĩrĩ igĩrĩ, gwatuĩka nĩ gwekwo kĩũndũ. Magacoka magathiĩ arĩa angĩ ũkuona makĩheana sanitary towels, na ndirahũrana na ũhoro ũcio. No nĩ ndĩrauga atĩrĩ, mbere ya ũke gwĩkithia tournament rĩ, ta twara ka motion kamwe bunge, ta twara ka bill kamwe bunge, nĩguo tuone rĩrĩ, wĩra ũrĩa twagũtũmire we ũrute kũrĩa bunge rĩ, nĩ ũraũruta. To gũkaga gũkũ ũguo, nĩ ũraingĩra kanitha, nĩ ũthire thoko ĩno, niĩ ndirauga thoko itigathiio, no rĩrĩ, mbere ya ũthiĩte thoko rĩ, kaĩ ũtangĩthiĩ ũmenye nĩ atĩa ũngiuga? Aria kĩũndũ mbunge, tuone nĩ ũrakĩaria. Koguo andũ aingĩ rĩ, corruption ĩrambĩrĩria maũndũ-inĩ macio kuma ground, tournament, na mũgakena mũno, mũkahũra hĩ mũno, ona makadancerwo hau. Na ndĩroria atĩrĩ, mbeca ici ciekwo tournament na mĩbira ĩno rĩ, ũcio nĩguo wĩra? Tũgakĩambambata ũguo, ĩthiĩ ĩthiĩte ũguo. Ona ũngĩrora mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, ũrĩa andũ maikaraga rĩ, ũrĩa mĩciĩ ĩikaraga, no wone corruption yambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ itũ. Na ũyũ nĩ mũrimũ mũnene mũno, na ndireciria thirikari ĩno nĩ ĩkũhota kũhũrana naguo. Tondũ ndirona commitment yao, tondũ ona andũ arĩa maranyitwo rĩ, tuge nĩ maiyĩte indo cia thirikari rĩ, tondũ literally ũngĩiya billion cia thirikari, wagwo nĩ gwĩka atĩa? No nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, Mbeca itiohagwo. Rĩu rĩ, nderwo mbeca itiohagwo, nderwo mbeca itiohagwo, ndamwĩra, "What do you mean by that?" Anjĩra, "No andũ aya ona manyitwo matingĩohwo, tondũ no nginya marekererio ũguo mbeca icio ciũke kĩ ciũke na gũkũ. Wona maikara kũrĩa njera rĩ, tũtugĩka atĩa?" Ndirona commitment, tondũ wona wathiĩ akorwo nĩ government institutions iria ciĩ independent, EACC, ODPP, icio ciothe, ũrona kũrathiaga kaũndũ ũguo, ũkona amwe nĩ marũga arĩa angĩ, DCI arĩa angĩ nĩ marũga arĩa angĩ, koguo ndũngĩmenya nĩ gĩthogothanio kĩrĩkũ. Koguo tondũ thirikari is an ongoing wheel rĩ, tũngĩtĩkĩra kĩbara gĩkĩ gĩthiĩ na mbere rĩ, maũndũ nĩ magũthiĩ wega. No twakorwo tũkĩingĩra atĩ kĩbara gĩkĩ gĩgĩthiĩ nĩ gĩikĩirio maĩ, gĩikĩirio omo, gĩgatirũka, ti kũndũ tũgũthiĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria, na nĩ tũgũcokereria banya ndiũ kana nĩ ũrona ta hena commitment oro yothe ya thirikari hau rũgiĩ gũka gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahũrana na ngũkũmi ũrĩa ithiĩte na mbere na gũthegea na njĩra nene bũrũri-inĩ. Nawe no ũtwĩkĩrie mũhwa waku gwĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwene na ti gũgĩtua cira, na gũtemana mĩario ti gũgĩtemana rũiyũ kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Ndĩna mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ, ciringi 300,000 kana 100,000. Thiĩ Mpesa paybill number 137171, akaunti nĩ mwarĩ kenda mwakei 49, ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,100 kana bonus ya 10,000. Nĩ kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 137171, akaunti nĩ mwarĩ kenda mwakei 99, nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 cia rũcinĩ ndagĩka ta 25 ciũkĩte. Okay, tũthiĩ na mbere na ndereti. Wili, ndĩrenda tũcoke harĩ we igũrũ rĩgiĩ o njĩra ĩyo ya ũhoro rĩgiĩ commitment ya thirikari harĩ kũhũrana na ungumania, tondũ rĩu tũrorete mwaka kũinĩkĩrĩria mwaka wa kerĩ kuma hĩndĩ thirikari yoire matamu motongoria, nĩ tũraigua ta rĩu NHIF, tũraigua kũu gũtiratatĩka nĩ tondũ wa ngũkumi ũrĩa ĩgũmĩire sector ĩyo. Na mĩena mĩingĩ ĩkoretwo tũkĩigua ngukumio ngukumio. Mũndũ ũgwĩtwo Julian ahutia ũhoro wĩgiĩ honge cia gĩthirikari na iria ci independent. ODPP nĩ erĩga gũkorwo akĩmũrĩkwo nĩ magoti, ADPP, nĩ tondũ wa gũkorwo akĩremwo nĩ macira na gũkorwo akĩoneka tarĩ tararekereria andũ oro ũguo akĩendaga. Tũngĩthiĩ ũguo tũgũkorwo tũhana atĩa? Na hihi we, kũringana na your understanding na kũringana na harĩa ũikarĩte, nĩ ũrona ta president committed kũhũrana na ungumania? Maina, level ya corruption ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri ũyũ, no tuge ĩngĩthiĩ na mbere ũguo ĩthiĩte, tũgũtũra twĩ third world country nginya rĩrĩa Jesu agacoka. Ĩ tũgũtũra twĩ beggars twĩ bũrũri, ĩ tondũ level ya corruption, tondũ ona ti gũthiĩ ĩrathiĩ thĩ, ĩrathiĩ yambatĩrĩte. Koguo rĩ, Ngai atũteithie mũno. Ona tũkĩenda kũnina corruption, Maina, nĩ rĩu we nĩwona kana karĩa gaku wanjie rĩu gũkamakagia, ũkamera ũgakera corruption nĩyo caitani, nĩgetha twana tũu tũkahonokia bũrũri ũyũ, tondũ rĩu ithuĩ na acio me hau mbere itũ, acio rĩu nĩ irredeemable, acio acio tũtingĩarĩria na maigue ũhoro wa kũiya indo cia bũrũri. Nĩmorĩte? Ui, acio nĩ mũtĩ ũrĩa mũkũrũ ũcio ndũngĩrũnga. Rĩu acio rĩu nĩ kũingĩra handũ makora ikũmbĩ rĩa indo cia bũrũri, nĩ tau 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 makarĩa, arabu magoka magatũrehera kũrĩa harambĩ-inĩ, magoka tũkamahũrĩra hĩ. No niĩ paradox ĩrĩa ĩmakagia ya siasa rĩ, andũ arĩa maranegena thaa ici rĩ ũhoro wa corruption na kuongererwo kwa magoti rĩ, na nĩkĩo tũrauga civic education tũkũmĩkĩra kanitha, andũ acio manegenaga, makanegena Monday, makanegena Tuesday, makanegena Wednesday, Thursday, Friday na Saturday, magatũra manegenaga, no makinya harĩa Sunday maingĩra kanitha, mwanasiasa arehe 100,000 cia gwaka kĩndũ. Ah, nĩ hĩ kũu Ngai ũyũ nĩ atũmwo nĩ Ngai. No hau nĩho twagĩrĩirwo kũmũria atĩrĩrĩ, ambe ũrehe, tondũ nĩ mbeca citikĩregwo, na amba ũrehe mbeca nĩ twaciamũkĩra ĩ, nĩ tũkwendaga gwaka kĩndũ ĩ, no rĩu nĩ tũkwenda gũkũria atĩrĩrĩ, wĩ haha kanitha-inĩ, ithuĩ twĩna inegene rĩingĩ mũno rĩa corruption, nĩ kabiru karĩkũ we wĩ mũmbunge ũhatũkĩtie kũrĩa bunge, kana ũga sponsor, kana ũga suggest, ũkarehe Mount Kenya, kĩrĩa andũ a Mount Kenya hamwe? Tondũ corruption rĩ, corruption ĩrĩa ĩ Mount Kenya rĩ, na ĩrĩa ĩ Gĩthumo rĩ, na ĩrĩa ĩ Mombatha rĩ, nĩ ĩmwe. Koguo tũngĩgĩa na mũmbunge ũmwe tu wĩna goodwill, akorwo na solution ya watho, andĩke haha parliament, nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ mekweta atĩa kũmũsupport. No tondũ rĩu ithuĩ ithuothe twĩ corrupt maina, ithuothe twĩ corrupt na Ngai atũiguĩrĩre tha, Ngai atũteithie mbegũ ĩno ya corruption ndĩkarũgĩre ciana citũ. Ndiũĩ ũrĩa tũngĩka tondũ mwana nake agĩthomaga na ũrĩa akĩonaga ti ũrĩa eragwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũtakĩrĩ na wĩra mwega no nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, no maũndũ marĩa wĩ namo nĩ ma mũndũ mũnene mũno rĩ, mbeca iria woyaga rĩ, mwana ũcio ũramwĩra atĩrĩrĩ, thoma ti ũgatuĩke ndagĩtarĩ ũhote kũingĩra handũ ũingĩrie mũtwe thirikari-inĩ nĩ ũgatonga nĩ ũkahota kũiya. Tũkauga atĩrĩrĩ Maina, ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ twĩna gathĩna ga gũkambu corruption na hena handũ ndaugĩte na nĩ ngũcokera hĩndĩ ĩrĩa William Ruto acagũragwo nĩ abrandĩtwo as the most corrupt politician. Ĩ mũtongoria ũrĩa wanoneka nĩwe corrupt mũno na kandi ĩyo ĩkĩendio mũno nĩ andũ arĩa mang'ethanagĩra nake. No andũ a Kenya makiuga atĩrĩrĩ, ũyũ mũreta mũici, ũyũ mũrauga corrupt, ũyũ nĩwe tũkwenda, ũyũ nĩwe tũkũma nake. Nĩ tũkoretwo mũririkania atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wohagĩrwo mehia maingĩ nĩwe wendaga mũno. Na andũ a Kenya nĩ makuoheire na makĩrũgama nao, makĩrũgama nawe mũnene wa bũrũri, tondũ nĩ metĩkĩtie kĩgenyo na maheni marĩa waigĩrĩirwo matingĩagiririe ũgakinya kũrĩa Ngai endaga ũgakinya. Koguo ririkana bũrũri ũyũ waheirwo nĩ Ngai, ũgereire, andũ a Kenya magereire magĩũkĩra rũcinĩ mũno magĩgũikĩria kura, ũririkane nĩ mara bleed nĩ ũndũ wa corruption, I mean kũ bleed, kwĩna thakame nyingĩ mũno ĩraitĩkĩka, tondũ njugaga corruption yũragaga andũ aingĩ gũkĩra mosquito, malaria, corruption yũragaga andũ aingĩ gũkĩra mĩtino ya barabara, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twanjia kũhana mbeca cia barabara nĩ twarĩa, tũtirathika potholes. Ta rĩu ngĩũka ngera bara ĩno itũ ya Gaciĩ, ĩyo ya Gaciĩ kũharũrũka, niĩ kaingĩ ndirikanaga bump harĩa irĩ, rĩmwe hũraga bump ngaigua nĩ nyũmbũkire. Bara icio rĩ, ngoria atĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa yarĩkire ũkũhakwo karangi tu gũtuonithia haha hena bump, ngari ĩno ĩgere mwena ũyũ, marking ĩyo na ĩmwe ndĩrĩ. Ũngĩrora budget-inĩ, bara ĩyo mbeca cikiuma ciaumire nginya cia rangi na cia marking, mbeca icio nĩ ciarĩirwo. Accident iria ciĩkĩkaga nĩ ũndũ wa barabara icio kwaga marking, marangi mau, nĩ nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ũkaigua mbeca cia ndawa nĩ ciarĩo, ciana iria igũkua citagĩrĩirwo gũkorwo igĩkua, andũ arĩa megũkua nĩ ũndũ wa ndawa kũrĩo. Koguo corruption nĩ njũru gũkĩra mosquito thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na twagĩrĩirwo kũmĩ declare as a national pandemic. Tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩũra kĩndũ kĩũragĩte akenya ta corruption. Tũnyitane rĩu tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na major revolution against corruption. Tũranie nĩkĩ rĩu ithuothe tũngĩka. We Maina, hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte hau rĩ, jukumu yaku hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩria wa Kenya rĩ, nĩ atĩ ũngĩka ũnine corruption. Hĩndĩ ĩrĩa Julia kũrĩa ũguo agĩka kĩrĩa rĩ, empowerment yake ya atumia na value additions cia ndũma rĩ, o akĩmaragĩria ũhoro wa ndũma rĩ, akamera atĩrĩrĩ, tiga kũrĩa ndũma yene. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte na gũkũ igũrũ na gũkũ rũgongo rĩ, ũthiaga ũkagũra waru, ũkerwo wambe ũhihinye waru ĩ, ndũgakorwo ciĩkĩrĩtwo haha igũrũ kũrĩa thĩ. Ũgakora rĩu nginya atumia aitũ, a mami aitũ, corruption nĩ kwaga magĩte chance ya kũingĩra thirikari-inĩ, nao marĩte itonga ici ciĩ thirikari-inĩ, tondũ ga chance karĩa nako Matingĩmathika. ga kũiya waru akũgũthaga kĩrĩu, arakũiyĩra harĩa waru-inĩ. Wathiĩ ningĩ ũrĩa ũngĩ nake mũndũ wa wĩra ũrĩa ahetwo, ũgakora no arenda gwĩka atĩa. Koguo twagĩrĩirwo twĩyũranie atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Kenyans rĩ, nĩ revolution ĩrĩkũ tũngĩanjia tũ treat na tũkorwo na campaign against corruption, ithuothe tũiguithanĩrie tuge atĩrĩrĩ, iria ciyĩtwo nĩ ciyĩtwo, ona arĩa maiyĩte tũtikũmoha, tũkũgeria kũmathaitha moke handũ ha kũiyaga mbeca icio ciothe cia bũrũri, magoka gwitũ Rwaka makagũra maburoti, magaka nyũmba cia mahiga rĩ, ĩ rent ĩrandĩka andũ erĩ tu caretakers. Tũmere atĩrĩrĩ, mbeca icio ciothe mũiyĩte rĩ, twamũthaitha anjiani manufacturing ĩ, yandĩke anake aitũ ĩ, mwĩke value addition ĩ, ciandĩke anake aitũ ĩ. No rĩu tũtikũmuoha, no kwanjanagia na ndagĩka ĩno, tondũ by the way, mũrata wakwa Ndĩndĩ Nyoro, thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ yarĩ na bill njega mũno ya corruption, ya kũhang ĩ ya gũita mũndũ wothe wanyitwo na corruption. Na tondũ mũndũ ũcio nĩ tũrakĩmũrora igũrũ ta mũtongoria wa mbeũ nini thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na to gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, no twende tũkuona mbiru ĩyo ĩkĩrivivwo rita rĩrĩ thirikari ĩ yao, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ makĩhũragwo mũno matiakĩrĩ thirikari-inĩ. Rĩu rita rĩrĩ me thirikari-inĩ ĩno ĩkĩrĩ yao rĩ, no twende mũmbunge witũ, tondũ ũcio nĩ mũmbunge rĩu wa yuthi na bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ nĩ aragĩtĩkĩra kũndũ guothe, tũkwenda mũheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, mbiru ĩrĩa warĩ nayo ya gũita andũ arĩa mahukumuo makorwo me corrupted, nĩ tũkwenda kuona ĩgĩcoka By the way, mbunge. Njoke ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, Julia, na wĩtĩkie corruption nĩ beast nene rĩ, mũndũ ũrĩa ũnengeretwo gĩtĩ gĩa gũikarĩra gwa kũrĩa EACC. Nĩ bicobu, former bishop wa kanitha ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩrĩho. Ĩyo. Oginde. Ĩĩ, ũkona atĩrĩrĩ, onake nĩ ta wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ ũgeka atĩa, ũkamũrema, tondũ ngira tũmũhete gĩtĩ angĩninwo ndagĩka ĩ yothe. Rĩu rĩ, tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩhoya Ngai na tũgĩke civic education. Tũngĩkĩremwo gũkinina ũhoro wa corruption generation itũ rĩ, tũkĩhopu mĩaka 30 rĩ, kana mĩaka 100 kumanagia na thaa ici rĩ, nĩ tũrahanda mbeũ ya gũkaribarĩti bũrũri ũyũ kuma gwĩ corruption. By the Bwana way Maina. rĩ, no nyende kũunga mũkono MP wa Kĩharũ rĩ, is a very progressive person kũringana na ũrĩa niĩ nyonete, tondũ if he believes in a cause, it doesn't matter kana mwarĩ kampu ĩmwe kana mũtiarĩ kampu ĩmwe, nĩ asapotaga. Koguo for that, Honorable Ndindi Nyoro, congratulations, keep it up na ũthiĩ na mbere ũguo, tondũ nĩ tũrakũrora, tondũ ũngĩrora harĩa arĩ rĩ, no mwamarika maitũ tũrĩ Ona hamwe, tũrĩ hamwe. tũmũnyitĩte mbaru mũno. Koguo rĩ, Tũmĩte niĩ nake. for me ndirenda kũmwarĩrĩria, no ũndũ mũndũ eka ũndũ mwega rĩ, rekerwo nĩ eka ũndũ mwe, nĩ eka ũndũ mwega. Kaũndũ kangĩ nako ngwendaga gũkwa kamũira ndiganĩrwo, Maina rĩ, MP aitũ wona mathurwo rĩ, tarora me kũrĩa macinani, mona moka moka nĩ maheana 100,000. Andũ aya nĩ ithuĩ twamathurire, nĩ ithuĩ twamaheire kura, koguo tũtiamaheire kura tũmamenete. No mumĩre ũrĩa wonaga MPs wona mauma, nĩ moka hau, nĩ makorogocania andũ othe, nĩ twamagoca mũno, nĩ tweka maũndũ mothe, no mumĩre ũrĩa maumaga rĩ, maumaga rĩ, we have shouted fire, makora. Ũkona andũ aya rĩ, sometimes niĩ ndoraga Wanjikũ, tondũ nĩ athurire andũ aya rĩ, kũtangĩra mheshimiwa, ndũikare thĩ ũguo waikaraga thĩ ũgĩũka kũhoya kura rĩ, ndũikare thĩ ona twarĩkia ĩ, tĩri-inĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũreka na hau ga tactic kau rĩ, Wanjikũ rĩ, atigagwo hau ang'ethetie, ona ndũngĩmenya kana mheshimiwa auma kuo kana ndauma kuo. Koguo maybe nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora, no niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mheshimiwa athurirwo akombete rũni rĩ, ekĩte maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ona korwo nĩ athiĩ atuĩke nĩwe chairman wa a certain whatever rĩ, o kĩrĩa angĩtuo rĩ, akwamba gwĩcokeria ngatho na gũthika marima marĩa kĩ oka kũrĩa rĩ, agekithia ga tournament kidogo, mũkamũinĩra rĩrĩ rĩngĩ chwa, akora mũgatigwo kũu na nguni ciake. Nona na rĩu kaũndũ gaka kangĩ nako wonaga andũ mũndũ nĩ athurwo, agacoka agakorwo ena gakurubu gake, na ndirarega ũguo, no ũngĩthurwo any constituency, kana ũthurwo wĩ women rep, kana ũthurwo o kĩrĩa kĩ ũngĩthurwo, wathurwo wona waapicwo rĩ, ũrĩ leader wa andũ othe, arĩa othe managũthura kana arĩa mataneka atĩa. He mũtumia ũmwe mũrata wakwa na ndĩmwendete mũno, na ndikwenda kuga nũ tondũ andũ no mamenye nũ. Okire hĩndĩ ĩmwe agĩtũgeithia, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Hey, good afternoon everybody, rĩu niĩ ndakena mũno nĩ gũcemania na inyuĩ inyuothe mwathurire na arĩa matathurire. Arĩa mwathurire, thank you so much, no arĩa mũtathurire rĩ, you are going to stick with me in the next 5 years, koguo nĩ kaba twendane thaa ici." Andũ nĩ maiguĩte merwo ũru, no the truth is augaga inyuothe nĩkĩ Mũrĩ akwa. embrace, na nĩkĩo ũrona andũ makiuga atĩ hii ni serikali yetu, wale sio yao. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩa? Koguo tũ move, na ndĩreciria rĩu anytime twagĩa na maũndũ ta maya, ta rĩu ma Raila ũrĩa arathiĩ na gũkũ, na by the way, reke Raila athiĩ akone wĩra. Ona inyuĩ Kenyans mũramũkua wana mũno, mũkamũgũithagia thaa ciothe, anga nĩ mũmũire gĩthurano, anga nĩ mwĩkire atĩa. Rekei athiĩ akaheo wĩra na mũtige maũndũ maingĩ, na opposition nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ o kuo, tondũ opposition ti Raila peke yake. Ona niĩ ngĩkĩambĩrĩria. Tondũ ici twathikia tũkaigua kũrĩa kwa Azimio andũ no gũkũ aca nĩ Aca, ndũĩ, reke ngwĩre, no harĩa tu itarĩ na interest ya gũkorwo ndĩ in opposition kana kĩ, tondũ tũtirĩ ũteti-inĩ, no ũhoro wa kuga atĩ opposition nĩ yakua rĩ, niĩ ndireciria nĩ yakua. And you see, bũrũri ũyũ nĩ ũra hũthĩre kanyamũ karĩa getagwo rĩu kagukua karĩa kanini geka metamorphosis, nĩ ũra metamorphosize na ihenya mũno, ũkegarũra na ihenya mũno. Koguo gĩũthi gĩa 2027 rĩ, angĩkorwo Raila agakorwo arĩ kũrĩa EAC, EAC, AU. AU. AU rĩ, me I'm happy, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo tũtigakorwo, tũgakorwo na neutral people. Angĩkorwo president ũrĩa wĩho thaa ici nĩ athurirwo rĩ, it means Raila angĩeherera rĩ, na andũ angĩ moke rĩ, other people will come, tiguo? Koguo nĩ tũtige gũtinda tũkĩrora tũkauga ĩhĩ atĩ Raila kĩ. Reke athiĩ kũrĩa arathiĩ. Ona inyuĩ Kenyans nĩ mũhenetie mĩaka mĩingĩ. Niĩ ndĩrenda athiĩ aheo gĩtĩ na one wega, ona inyuĩ Kenyans mũmenye atĩrĩrĩ, to inyuĩ tu, nĩ ara recognized all over. Koguo niĩ for me, siasa cia gũtinda akiuga atĩ kĩ kĩ kĩ, ona niĩ mũthĩ ingĩtĩrwo wĩra wa UN rĩ, ingĩgĩthiĩ ndengerete na ndiganĩrwo nĩ andũ akangĩma ihenya mũno kũu kana Mũrang'a, you see. Koguo rĩ, siasa nĩ interest, na ararora interest ciake na nĩ ndore na rĩu. Koguo rĩ, andũ arĩa marĩ Kenya Kwanza, arĩa ndigakĩmete ũguo tondũ ithuothe tũkĩrĩ Kenya Kwanza government rĩ, Ah, nĩ marahũthĩra kaũndũ kau gũtuĩka atĩ nĩ tao maramũ maramũteng'eria makamũtwara Maramũtindĩka. Maramũtindĩka na kĩ nĩkĩ ũngĩtindĩka Raila ũnyitĩte ha? Koguo rĩ, matige gũtwĩra nĩo maramũtindĩka. It is us Kenyans. No wona athiĩ kũrĩa nĩ mũtongoria witũ na nĩ witũ ithuothe. Nĩwona o ta ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, president yes nĩ witũ, kana nĩ wamũheire kũrũ kana ndwamũheire, nĩ witũ ithuothe. Nĩwona? Oho. Koguo ngwĩciria maũndũ macio magũkorwo na njĩra ĩhana ũguo. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩamakia Maina rĩ, na tondũ Julia nĩ njũĩ kũrĩa Mũrang'a nĩ endetwo mũno, atumia a Mũrang'a nĩ mendete Julia mũno, na nĩ mamwĩraga rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agerie gĩtĩ kĩa women rep. We, Niĩ tiga ũndũ- kũhũrithia haro. Ĩĩ, niĩ nĩ njũĩ ũguo no no reke twarie. Niĩ ũndũ ũrĩa wamakia nĩ atĩ auga atĩrĩrĩ, angĩona wĩra wa UN atĩ angĩriganĩrwo ũrĩa andũ a Mũrang'a athiĩ kwĩrwo No, ngũcoka nĩ ũhoro wa Maina Raila. nona ga clip kau tondũ 2027 ndĩrĩ haraihu rĩ, angĩkorwo gwĩka andũ arĩa agakorwo akĩgangana nao rĩ, ũmũthĩ nĩ mamaka kameme ũmũthĩ mweri 6 Ona hĩndĩ ĩyo gakarutwo gathiũrũrũke kerwo Aca, niĩ Julia ona ndamwendete nĩ wĩra agĩte UN ũyũ tondũ nĩ amwendete rĩ, no ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ Mũmbunge wothe- ũgĩthondeke mĩario ĩyo andũ ĩ, othe tondũ kau nĩ gagakũhũra mũno. Ngacagĩa wĩra ona niĩ. Tareke tũmũreke rĩrĩ. Ehe. Ũngĩaga wĩra handũ rĩ, ona ambunge othe, ona president, everybody, 2027 rĩ, mũndũ agakorwo atigĩte biacara ciake kana wĩra wake, maũndũ make, agathiĩ gwetha kĩ? Ndakwĩra Agathiĩ ũguo gwetha ndĩ ta wĩra. mwana siasa tondũ rĩu kau kanyamũ kau magakũrumia nako Rĩu tondũ nĩ ona njũĩ atumia Julia- kũrĩa nĩ Julia arauga makwendete thaa ici- mũno. Gacokera gake. Nĩgetha warie na Maina Julia ndaga- arauga thaa ici- akarute. Julia arauga thaa ici ndarĩ wĩra. Ehe. Ĩ, thaa ici ndirĩ Koguo wĩra. gũtirĩ handũ atangĩthiĩ arute Oh, wĩra. oh, ĩ, nĩ ma, nĩ ma, Ĩ, nĩ tondũ ndetĩkĩra. ndirĩ na wĩra. Na ira korwo nĩ president ndangĩthiĩ kũrĩa kwa EU. Yeah. Ndĩ na arata aingĩ mũno me Mũrang'a manjĩra na mũtumia ũcio mũthiaga nake curi nĩ Ah. tũmwendete Aya. mũno na oke macinani. Tareke tũcoke thutha hanini Ehe. nĩ tondũ nĩwahota mũndũ gwĩtwo Oginde Bishop kũrĩa kwa EACC. Yes. Of which nĩaruta wĩra mwega tondũ riboti ĩno marakorirwo makĩrekereria ĩgiĩ NHIF nĩo mara makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria ũcio. No no nĩ kũrĩ na obici ĩngĩ ya ODPP na ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũcio mũno wa gũthiĩ nginya gũthitanga andũ na ĩrĩa ĩroneka ta ĩtarĩ ta ĩtarĩ na mĩtũkĩ ya kũruta wĩra wa gũteithĩrĩria harĩ mbara ya ungumania. Angĩkorwo honge iria ciĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ igũthaĩrĩra rĩ, na no hĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa DPP araheirwo gĩtĩ ndagĩka cigana ũna, ararũmĩrĩria macira kũmate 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 nginya igoti rĩramũria ĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Then nĩ reform twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ĩ, nĩ andũ magĩrĩirwo gũka openly mauge nĩ tũrakuona ĩ, nĩ president wagĩrĩirwo kwĩrwo kũrio Nĩ tũrona ũrĩa ũreka ĩ. Nĩkĩ? Maina ndĩrakwĩra ndaimono kana dragon ya corruption nginya mahoya niĩ nĩ ĩkararagia ona ngwĩciria ona Kenyans makĩhoera corruption ĩgakoma ĩgatwĩra mwarĩkia kũhoya nĩ mũkũnjĩra njoke na mbere thiĩ ngarĩe kĩrĩa ndĩrarĩa bũrũri-inĩ ũyũ tondũ ndaimono ĩyo reke ngwĩre nĩ nditũ na niĩ ndiũĩ ndiũĩ no Ngai atũteithirie no watho ũrĩa ngwĩrire ũrĩa wandĩkagwo nĩ mũheshimiwa wa Kĩharũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro tũngĩhota kwandĩka watho ũcio na tũhatũkie hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩa ĩrĩ ĩna goodwill nake ĩna hĩndĩ ĩyo tũcoke tũnyite andũ erĩ ona ti erĩ ũmwe tu ũmwe tu tũthiĩ acurĩrio harĩa Uhuru Park ĩ tũthondeke kĩnyamũ kĩrĩa kĩendaga kũraga Hamani kĩngarũ. Andũ a Hamani matingĩtĩkĩra ũguo ũrauga we. Reke ndĩkie, reke ndĩkie. Nĩwona kũrĩa China, kũrĩa China indo cia mũingĩ citihutagio nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Koguo na mbiru ĩyo yarĩ njega mũno, tũngĩnyita mũndũ ahukumiwa ĩ corruption ĩkorwo is a capital offense atĩ ĩigananio na treason, atĩ warĩa kĩndũ kĩa mũingĩ bwana Maina hatirĩ kwarĩrĩria, nĩ either lethal injection ũkue kana ũikarĩre gĩtĩ gĩa thitima. Tũngĩhota kũhũra andũ erĩ erĩ nini ũguo erĩ tu, ndĩrakwĩra Maina, ũrĩiguaga kĩndũ kĩa mũingĩ ũkainaina ũkauga we, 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 cia mũingĩ ndiũĩ ciĩkaga atĩa ũrĩa Gĩkũyũ maugaga kĩa mũingĩ. No suggest ũmwe. Ndigo suggest ĩ tondũ nĩ rĩu niĩ ndikĩrĩ ODPP na ndirĩ igoti-inĩ rĩu rĩ, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ũrĩa wanyitwo rĩ, no menya tugaga atĩrĩrĩ wanyitwo rĩ, you are innocent until proven proven guilty. Guilty. Koguo rĩ, hakĩrĩ na process ya kũnyita mũndũ nĩ gwakwĩrwo mũndũ ũyũ nĩ aiyĩte mbeca, aga subjectwo through a judicial process kuma gũthuthurio kũingĩra igoti-inĩ nginya kuohwo. Harĩa ũngĩkanohwo rĩ, gũtuĩke nĩma no rĩu wakuoha nĩwe ndĩrarigwo tondũ rĩ ũrĩkũ ona wakũnyita ndĩrarigwo rĩ ũrĩkũ Arabu- tondũ wa rĩrĩ mũici mũthigari etereire ũiye nĩgetha akũrie atĩrĩrĩ waiya cigana arĩe kĩrĩa ararĩa. Tũgayane. Agĩgũtwara igoti-inĩ njanji rake akũria atĩrĩrĩ atĩ ũtigĩtie cigana ciakwa nĩ cigana hau rĩu rĩ, niĩ no njuge we are almost in a hopeless situation as far as corruption nĩ ĩkĩte atĩa is concerned, no tũtigũkĩ give up Maina, tũgakiuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini, tũkauga atĩrĩrĩ ciana ici nini tũraciara rĩ, nĩ tũkwenda tũgaciarĩria mũno. Tũkĩrore kana nĩ cikahonokia No, niĩ bũrũri ũyũ Ona Maina. thirikari ĩno ĩkĩrĩ nini mũno. Angĩkorwo Maina niĩ mũtũrĩre ũyũ ndĩreciria- mũnini, thirikari ĩkĩrĩ nini. Mathĩna Sorry, marĩa twĩ namo atige rĩ Maina. Mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, ndireciria nĩ macio manene, nĩ institution iria twĩ nacio cituĩke strengthened kana ciheo magego, tondũ rĩu ũngĩkorwo na na nĩ njũĩ itakũruma mũndũ kana itakwaria ũru rĩ, ũngĩkorwo na ngui na ndĩrĩ na magego rĩ, ĩtinde ĩkĩgamba hau, ndũĩ gũtirĩ mũndũ ĩngĩrũma, koguo no rĩthiaga ũkamĩhutia kanua ũguo, nĩ ũramenya gũtirĩ kĩndũ ĩngĩka. No DPP akĩrĩ Ndĩrauga atĩrĩrĩ. no DPP Ndakararania akĩrĩ na na magego. Julia. Tũhe institution citũ hinya, Ndakararania na atĩ hinya Julia. na ikorwo cirĩ independent, ciĩtagwo independent institutions na commissions. Ta rĩu rĩ, akorwo nĩ ODPP is supposed to be very independent, ĩtarĩ na mũndũ ũramĩingĩrĩra, ĩhĩ kĩhumo nĩ witũ, mũtu wetu syndrome ĩthire, tondũ ta rĩu tuge for example magoti maitũ nĩ mega mũno, no ũnyitwo nĩ mũthigari kana kĩ maũndũ macio, no gwathiĩ harĩa tondũ Banya nĩwe mũnene rĩ, akauga ĩ mũke oha Julia na nĩ my sister kĩ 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 ũguo, na rĩngĩ nĩ ekire mathĩna nona. Koguo rĩ, tũngĩ strengthen institution citũ na commission citũ, mathĩna maitũ magĩkorwo me manini mũno, tondũ gũkorwo makĩruta wĩra matarĩ na guoya, hate mũndũ ũramahũrĩra thimũ. Maina, reke kengwĩre he kĩrĩa kĩratũma ngararanie na Julia hanini rĩ. Reke tuikĩrie na nĩgetha twacokereria ngũnengererie mwaro. Sawa. Tũthiĩ na mbere No na tige ngarari. tũthiĩ na mbere na ndeto Ona ĩyo. to gũkararia na ũru. Na no nyende nawe ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku na nĩgetha tũkĩaranĩrie, nĩ amu tugaga ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, tugaga kĩmenyo ũmwe ndatũraga, e bata gũkĩaranĩria erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Na no ũnjarie kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Thank you Dan Wandu nĩ ũndũ wa mĩtambo-inĩ. Tũgĩcokereria tũgũka na 300,000 kana 100 kana bonus ya 10,000. Mpesa paybill number nĩ 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K 99, nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 100,000 kana bonus ya 10,000 kũhĩtũkĩra 13 71 71, account nĩ mwandĩke ndemwa K 99. Ngũka na mbeca nĩgetha tũke tũtirihe ndereti tũgathiĩ kũraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6, ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Ah, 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 ah. Moyo wake unanyonywa. Wayaya, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Eh, mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgĩkorwo twĩna waragania wa ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ ĩrĩa tũratungata tũgatungata twĩna njĩra ya waragania hatarĩ ũhoro wĩgiĩ ngũkũmio ta ĩrĩa tũraigua ĩragũmĩra nginya ta sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ũkaigua nginya motungata nĩ mahotoma na nĩ motungata ma bata mũno makĩria na marĩa no nginya tũngĩkorwo tũkĩrĩ namo. Aya tũkĩinĩkĩrĩria no wega ngorwo ngĩkũririkania nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna mbeca na kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ. Okay, 300,000 kana 100 kũhĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 29 na nĩgetha ngorwo ngĩkũnengera kĩmanjĩka kĩa ithaa 300,000 100 kana bonathi ya 10,000. Mũhotani witũ hihi egwĩtwo atĩa? Oya, nĩ mũhotani tũrakĩrora kwa ihinda rĩna nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nũ ũcio ũgũkorwo agĩkĩinũka na kĩmanjĩka kĩu kĩa ciringi 300,000 kana 100,000. Tũgũkorwo tũkĩrwo nĩ mbeca cigana tũranengerana, kana nĩ 100 kana nĩ 300, no kũrĩa nĩ ciringi tũretha mũhotani wa ciringi 100,000. Thengiũ nĩ tondũ inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo David Njũgũna. Thengiũ mũno makĩria Solomon K Wango. Atĩ nĩ mweta andũ irimũ haiyaĩ. Okay, Cynthia Georges nĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Caroline Kanyi ti thank you for saying the truth. Thank you nĩ tondũ wa kwaria ũhoro wa ma. Mũndũ ũgwĩtwo Kamathĩ wa Mwaũra nake mĩtambo-inĩ. Ũcio ũngĩ egwĩtwo atĩa? Michael Mbũgua. Ĩĩ, aranjĩre kũrĩa mwena wa UK nĩkuo aragĩtwĩrorera akĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ngatho cia mwanya reke nyambe nengerane mbeca na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti kũhĩtũkĩra 13 71 71. Egwĩtwo atĩa? Felix Mũngai, namba yake ĩrigĩtie na hatirĩ inyanya igĩrĩ. Mũngai, Mũngai. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? O mũno wa Nyandarũa. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ to kũrĩma. O, ũrĩmi nĩ mwega thaa ici mwĩna indo rĩu. Mbura ndĩgĩtũrokeire. Ĩĩ ni wega biũ. Nĩ wega mũno, kĩu nĩ kĩrathimo. Nĩguo nĩguo. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhe ciringi 100,000 nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. 100,000? 100,000. Atĩ atĩa kĩhumo? Nĩ ciaku rĩu. Ĩĩ ona tondũ mũracira wega ũguo hau nyuma na mũnyaka ũkũngoraga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku ũmũthĩ. Aiya, ĩ kaĩ Ngai witũ nĩ mwega atĩa? Ya, na nĩnjũĩ nĩ gĩgũgũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ĩ makĩria mũno tondũ rĩrĩ. No akĩndokeria mbura ya kĩrathimo acoke ningĩ akĩhe mbeca icio cikorwo ci cia kĩrathimo. Ema no nginya ikorwo ciĩ cia kĩrathimo. No nginya citwarane atĩa? Ũguo man. Rĩu reke njuge nĩ ngwata kũiga kĩmera gĩkĩ rĩu ndĩigĩrĩra wega. Ona ici thiĩte mũgũnda tondũ kwambĩte kuo gũkũ kwambĩte kuo nĩ hĩndĩ kidogo ĩ. Ndakorwo ndacendũka kidogo. Ah, thank you. Ndũgĩtũgeithanirie mwena ũcio mũno. Mũno mũno na mũrathimo na ũgeithie ageni acio aku mũno nĩ maracira wega. Thengiũ mũno. Asante sana. Aya, thank you mũno. Nĩ tũcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti ĩno nĩ no gũkũnengereria icio ingĩ cia tigara cia kwa gĩkabu gĩakwa nĩ kĩainama. Banya he handũ ũgũkaranagia na Julia kidogo nĩ igũrũ rĩgiĩ mawoni na ngwĩciria hau nĩho tũkũingĩra nĩgetha tũke tũitirihĩte nĩ tondũ ndagĩka ciakwa nacio ikĩrĩ oro nini. Yes, ngwendaga kwĩra Julia atĩrĩrĩ, ona mũtĩ ona he mũrata wakwa mũthuri anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩa na cama mbakĩ ĩthiĩkaga atĩa? Ndithiaga kũnuhanuha. Ĩĩ, wigi ĩkĩra mbakĩ na ngarĩ ndĩoĩ gũkunya nĩ kuonio yekire atĩa yonirio hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa me institution-inĩ ici ona angĩkorwo mena ga power kanini nĩ kũmahũthagĩra gwĩka corruption. Tũngĩmahe power nyingĩ, we enrich some people. Na nĩkĩo nĩ nyendete kũribaa maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, Bwana Maina, atĩ mũndũ ũrĩa mwĩhokeku na tũnini rĩ, ona aheo nyingĩ nĩ ekwĩhokeka na nyingĩ, no ũrĩa ũtarĩ mwĩhokeku na tũnini ona aheo nyingĩ ndangĩhokeka na nyingĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa nyendete ona mũmbunge ũcio wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro, na niĩ nĩ nyonaga tondũ nĩ egũthiĩ hanene mũndũ ũcio wa rika ritũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na kĩrĩa aheagwo kĩa mũingĩ ta MP. Ndĩraragia na arata akwa me kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Kĩharũ, nĩ njĩraga gũthiĩ na hau ũguo mathiko twathiĩte. Manjĩrire private schools kũu nĩ kũhingwo irahingwo Maina. Nĩ kwaga ciagĩte andũ a gũtwara private schools, kana nĩ primary kana nĩ kũrĩa kĩ. Tondũ andũ mararuta ciana private education magacitwara gwĩ public education, tondũ infrastructure ya irathi ciĩ tairo, ciĩ rangi, ciĩ ndirica, na ndĩraigua rĩu nginya ciana kũrĩa nĩ irĩaga nginya cabaci. Cirĩaga gĩtheri maita matatũ na mũcere anga maita merĩ na ikarĩa cabaci. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, twĩna example rĩu ya andũ acio me mbere itũ, corruption nĩ yamaremire. Ithuĩ rĩu tũroka tũhanĩte ta tũraingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, at whatever capacity rĩ, ithuĩ no twanjie gũcenjia lugha ya corruption nĩgetha ciana ici citũ rĩ tũraciara rĩ, na tũtũ tũnini rĩ, na tũrĩa tũgoka thutha ũcio rĩ, tũgoka rĩu tũ perfect system ya kũhũrana na corruption. Tondũ mĩkora ĩno ĩkuo rĩ, noyo ĩcagũragwo tondũ nĩyo ĩna mbeca cia gũita kĩharo ngiraũndi, na andũ aya no hĩndĩ ĩrĩa marahota kũiya matikaruta wĩra na matikaka iganda nĩgetha anake aitũ maingĩre iganda-inĩ icio, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa metana mũkutano ona Thursday kana working day, metana kũrĩa kwanyu Kangĩma, magakora anake na airĩtu maihũrĩte rami na bara-inĩ makaihũra ndi. Makomete kũu bara. Makomete kũu bara, makagũthwo matatũ matatũ matatũ, magathiĩ makiugaga mũndũ no maina kĩhumo. Mũratwĩra atĩ Julia, Julia nĩkĩ gĩake tũrĩte? Niĩ mũranjĩra Julia, Julia ndĩ ndarĩa kĩnyamũ gake niĩ. Aranjĩra atĩ akanjĩkĩra, anjĩkĩra kĩ? Ona ena manifesto njega, no nĩkĩ ndĩ ndarĩa kĩa Julia? Niĩ ngwenda maina wa kĩhumo nĩ angũtha matatũ ũmũthĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, twanjie gũcenjia ũhoro wa civic education, twanjie kũruta andũ aitũ nduma-inĩ ya kĩmeciria, nĩgetha tũkameraga hĩndĩ ĩrĩa ũraikia kura, ndagĩka icio 5 ũingĩraga kĩrathi-inĩ kĩu waikia kura, kĩrĩa kĩ inspire ũikie kura hau. Gĩkũyũ kiugaga kĩrĩa yongithia yaciara mahatha nĩ ĩmenyaga ũrĩa ĩrĩka atĩa. Ĩrĩongithia. Twelĩ. Koguo angĩkorwo waciara mahatha harĩa na kura yaku, we noyo ũrĩmenya ũrĩa ũrĩongithia mahatha mau marĩkũ mĩaka 5. Nĩgetha rĩu tũrauga andũ aitũ ihinda nĩ rĩkinyu tũrute andũ aitũ nduma-inĩ ya ignorance na kũmahe civic education. Na tũrauga tũtirĩbangaga mĩcemanio tondũ nĩ kwĩrutĩra tũrerutĩra, tũrĩthiaga kanitha-inĩ tũkahunjiria injiri ya kũribarĩtia andũ kĩmeciria, politically, socially na economically through a civic education, ndagĩka 10 peke yake. Tũgacoka tũkahoera mũhunjia rĩu, tũkamwĩra nĩ twarĩa cia bũrũri ũyũ, rĩu tũhe cia matu-inĩ. Tondũ ona tũgĩthiaga matu-inĩ, bwana Maina, twĩna bũrũri wa gũthiĩ gũkũ kũrĩa matu-inĩ gũtihũthagĩrwo rami, koguo kũrĩa matu-inĩ gũtirĩ accident cionekaga atĩ bara to citihakĩtwo rangi. Kũrĩa matu-inĩ andũ matirwaraga, matirabatara NHIF. Kũrĩa tũrabatara NHIF tondũ twĩ mũtũrĩre-inĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũ insist rĩngĩ, bwana Ndĩndĩ Nyoro, bill ĩrĩa yaku ya anti corruption, please reke ĩ see the light of the day rĩu ihinda rĩrĩ, na nĩ tũkũmĩ support from all corners, tondũ ithuĩ nĩ tũrenda ũtũtongorie ta generation itũ, na nĩ tũgũtindĩka mbere na mayo maũndũ nĩmo tũkwenda kuona ithuĩ tũkĩanjia, nĩgetha ciana citũ igoka i perfect atĩ mĩaka 30 kumanagia na thaa ici, mĩaka 50, atĩ Kenya ndũkaigua corruption, nĩ twahotire kũhũrana nayo. Aha, thank you. Julia, briefly tũkĩinĩkĩrĩria, kũringana na discussion itũ nĩ atĩ ona Wanjikũ nĩ aracangĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ corruption igũrũ rĩgiĩ matua marĩa akoragwo agĩtua. Ũguo nĩ ũhoro wa ma, tondũ Wanjikũ akorwo etereire token kana kanyamũ karĩa akũnengerwo. Ũngĩaga gũcina jeshi kĩni, reke ngwĩre maina ndũ ũyũ. Ahũthagĩra haha gwa kũheo ti kũingĩ. Rĩu gwa kũheo ti kũingĩ, na ona tiga gwa kũheo. Nĩkĩ ndĩ ndarĩa gĩa Makorwo ũcio? makiuga atĩrĩ, nĩkĩ ndĩ ndarĩa? Na nĩ ndonire maũndũ ta macio magĩthiĩ na gwitũ Kangĩma, ũkona mũndũ nĩ oka ehumbĩte nguo ta ithatũ, tondũ nĩ aramenya gũthiĩ mũcemanio wa Julia arĩe 100, athiĩ kwa Banya arĩe 500, oke kwa Maina arĩe 1000. Mũndũ ũcio ithuĩ ti biacara akĩrĩ-inĩ. Rĩu akorwo tũrĩhũraga biacara na ũteti kana gwetha atongoria, tũtikaga kĩ mathĩna. The other thing nĩ ũhoro wĩgiĩ volunteerism spirit ya kwĩrutĩra, tondũ angĩkorwo ta rĩu ndarĩkia form 4 rĩ, niĩ nĩ ndathire wĩra kũndũ gwĩtagwo South Sudan, na reke ngwĩre kũndũ kũu ndakorire kwĩ maũndũ maingĩ, ndonire maũndũ maingĩ itagĩtinda ngĩaria haha. No andũ aitũ no nginyagia merutagĩre. Ta rĩu wahota gwĩta mũndũ oke, ona ũmũrie njĩra ya gũthiĩ haha nĩ ĩrĩkũ, agakũria ĩ cia maitho. No nginya tũkorwo atĩ no nginya ũkorwo na kaũndũ ũngĩka, na to nginya ũrĩhwo. Na nĩkĩo ũrona ona nĩ kũrahotoma maũndũ maingĩ mũno. Ngoretwo ngĩruta mũrandi wa kĩndũ gĩtagwo climate change mitigation, ũhoro wa carbon credit. Wera atumia moke meyandĩkithie ikundi-inĩ kũrĩa gwitũ Kangĩma-rĩ, na ũnjikĩrie bea, eh? Na oka hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmũhe gĩtheri, nĩ akũrĩaga gĩtheri kĩrĩa mũrakĩra, tondũ tũtigĩtindagĩra ona ĩno yakĩndora ũkona no ngĩrĩte gĩtheri, na nĩ agũkĩnyua gacai. No rĩu rĩ, ũtangĩrutĩra maũndũ maku ma future rĩ, andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ rĩ, mathiaga very many kilometers matarĩ na mũndũ ũramarĩha. Koguo andũ aitũ ndĩrenda mwĩrute. Kũrutaga wĩra ũtakũ expect kĩ? Marĩhi. Marĩhi. The last thing, ndigũkĩenda kũriganĩrwo nĩ atumia. Atumia, kiumia gĩkĩ kana mweri ũyũ nĩ tũrakũngũĩra maũndũ marĩa atumia aitũ mekĩte, na nĩ kwenda kwamba gũkũngũĩra maitũ, my mom e kũrĩa gwitũ Kenya Njerũ, na atumia arĩa othe marĩ gũkũ Kenya, na makĩria arĩa mathire mbere itũ na magĩkua nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoro wa women liberation. So nĩ ndĩrenda kũ wish atumia aitũ Happy International Women's Day, na tuthi na mbere. Theme ya mwaka ũyũ nĩ inspiring inclusion, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra atumia acio na makĩheagwo ngerenwa na maũndũ maingĩ. Na Friday no nĩ tũgagĩthiĩ kũrĩa Windsor Golf Club, nĩkuo tũgakorwo tũkĩhũra golf na tũgĩkũngũyagĩra ũhoro wa International Women's Day. Na andũ akangĩ Saturday twĩna inyuĩ atumia arĩa tũhandaga ndũma, nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na mũrandi ũyũ witũ wa carbon credit, na tũthiĩte mũno maina. Ĩrĩa tũrĩheana mbeca nganĩrĩra Kenya ng'ima, nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩra andũ nĩ tũgũkorwo twĩna maũndũ mega ma carbon credit, na koguo andũ meyandĩkithie na mahathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, na to kũhanda mĩtĩ tu, tũhande nginya makorobia, onakorwo ndĩrona andũ marauga nĩ makũguna kĩrĩa rĩ, ndirenda kwanĩrĩra mũno rĩ, no tũhande mĩtĩ ĩrĩa ĩgũtũteithia ya matunda, na makorobia nĩ matunda, ũmenye ũguo. Na tũhande onakorwo nĩ passion, maũndũ maingĩ, nĩguo tũhote gũtheria rĩera ritũ, na nĩguo mĩrimũ ĩno mĩingĩ ũrona ĩgĩũka ya cancer, ya ndũ, ya diabetes, what, tũkorwo tũkĩhota gwĩka atĩa? Kũmĩnyihia. Kũrũa nayo. Thengiũ mũno. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ tondũ wa mahinda macio. Julia, wagĩcoka kũrĩa gwaitanga ũmageithie mũno, ngũne ndagĩka ĩmwe ũwĩre andũ a Kiambu matigwo nayo. Nĩguo njĩre andũ aitũ a Kiambu mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gavana wa Matangi, tondũ ũcio nĩwe tũnengerete wathani kwa ihinda rĩrĩ. After mĩaka 5 nĩ tũkamwĩkĩra kabirũ. Ti wa MP magatwĩra harĩa tũgaikia kura, tondũ andũ a Kiambu nĩ andũ ogĩ mũno, na nĩkĩo na marenda gũthiĩ gwĩka civic education Mount Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũkiuga atĩ Kiambu kwĩrutagwo mwĩruti, nĩ tondũ kũrĩa andũ nĩ maregaga gũkuo wana ĩ ndũkanguĩre hakiri ndĩna ciakwa. Na nĩ tũkwenda gũkĩra andũ aitũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩria, magatwĩta kanitha-inĩ ciao. Bwana Maina, nĩ ndona andũ haha nĩ manjia kũnjĩra tũthiĩ kanitha-inĩ yao. Nĩ maratwĩta, koguo mathiĩ na mbere na gũtwĩta tũmaragĩrie. Njoke njĩre andũ aitũ a Mount Kenya, rĩu nĩ hĩndĩ siasa igũcaca, na cigũcaca nĩ tondũ Raila nĩ arahana rĩu tarekĩrwo hakuhĩ na thirikari na William Ruto. Njuge hĩndĩ ĩrĩa ethaga gĩtĩ gĩa president, ndethaga tamu ĩmwe, ethaga tamu igĩrĩ. Koguo he is right in his thinking kũmenya kũrĩa kura ciake ikauma. Rĩu ithuĩ na ithuĩ Mount Kenya, rĩu nĩ hĩndĩ tũgũka tũbangwo, tũhenio na tournament tũtũ tũrathakwo gũkũ, manjie kũhana ta manjia kũ revive twama twa siasa gwa gũka gũtũhũrithia mĩtwe. Tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, civic education ĩrĩa nene tũreka rĩ, tũkwĩra andũ aitũ mwarehe tũ tournament tũu, mwĩtĩkĩre gũthaka, no mũmorie atĩrĩrĩ, tondũ muoka mũrĩ ambunge othe haha rĩ, na nĩ inyuĩ mũrahatũkirie watho wa kũrĩha magoti rĩ, na hena mawatho mangĩ mwĩkĩrĩte ma kũrĩha rĩti cia mĩgũnda rĩ, nĩ tũkwenda tũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũreka ũhoro ũcio? Mũkauga atĩrĩrĩ, tondũ hena maũndũ maingĩ mahanĩte ta marongoreirio gũkora Mount Kenya rĩ, inyuĩ mũrĩ ambunge rĩ, nĩ atĩa mũreka ĩ nĩgetha rĩu tũtige gũkora gũkuagwo wana, nĩgetha tũkahotaga kũmoria ciũria, ciũria mekũhota gwĩka atĩa? Gũcokia. Gũcokia. Koguo andũ aitũ a Mount Kenya, mũgĩe na ũgĩ ta wa nyamũ ya thĩ, na mũcoke mũgĩe ũhoreri, mũtigetĩkĩre tũhũrane, no mũgĩe na ũgĩ ta wa nyamũ ya thĩ. Ĩni. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio twagĩa Thengiũ namo mũno. na ndagĩka icio twagĩcira na nĩ ũndũ wa Mwanjikũ. Gĩkũyũ ganjigue kĩrĩ matũ na ndirĩko ĩ magũrũ. Thank you mũno makĩria. Niĩ no ngwendithĩirie mũthenya mwega wa kĩrathimo ũkiumagara, wĩ ũraumagara thaa ici, wĩ ũrĩkĩtie kumagara, wĩ ũratwĩrĩrwo kĩrĩma wabici-inĩ, we wĩna thimũ yaku ũratwĩrĩra kũrĩa live. Nĩ wega, nyambe ngwĩre wĩ mũndũ wa bata mũno makĩria, no ngũrutĩre ngũbia nĩ tondũ gũkorwo ũgĩtĩkĩra tũtirithanie nawe nginya ikĩreka-inĩ rĩrĩ, tia kwaga kwagĩte gwa gũthiĩ, no nĩ gũtwenda ũtwendete, na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra mwena ũyũ nĩgetha tũtigĩre gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkorwo ũkĩogoma. Tũkũinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩgetha tũingĩre rĩrĩ rĩngĩ kwĩ nonsense mwarĩ wa ng'ethe naroka na mbeca 300,000 kana 100, na nĩ kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 137171, wandĩke ndemwa K 99 nĩgetha ũtuĩke mũhotani. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K.